Ona thutha wa mwikiririte wa kamiti ya IBC Isaac Hassan kwererio maria akoretwo agicukirwo mutongoria wa kodi Raila Odinga akauga ati ndegwitikira Hassan akarugamirira githurano kinene giukite. Raila augite ati wendere na mwihoko na Hassan kurugamirira githurano kiu gia mwaka ukite. Kamiti ya kurana ngukumio EACC ni irakinyanairie kwereria Hassan ucuke ngukumio ya chicken gate wa gatatu kiumia giki. Ni ikinya rirakungwirwo ni Hassan na njira nene akiuga ati weriwe kumurika meharĩria ma githurano kinene giukite. Ona gĩikaro-inĩ kĩa mbunge mũtaratara wa watho wĩgiĩ mogarũrũku kamĩtĩ-inĩ ya IEBC gĩthomo rĩa kerĩ, mambunge nĩ marutĩte mendekithia mao mogarũrũku-inĩ macio. Kamĩtĩ ya kĩhoto mbunge-inĩ ĩgatĩtĩrithia makamishna a IEBC magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra na ihinda. If IEBC has to leave, there must be a law. Just because Kiraitu Murungi and James Orengo and other 12 other members are sitting somewhere, so 30 days I go sit in my house and I don't come to parliament, give us a break. If you say the minority party nominates two persons, the majority party two persons, then the public service nominates three persons. Only a fool can agree to that if you are sitting on this side of the aisle. Mutaratara ucio wahĩtũkio nĩguo ũkũruta mwerekera wa kamĩtĩ ya IEBC. That when you nominate people who are supposed to be policy makers to work on a full-time basis, from 8 o'clock to 5 o'clock, and yet you have a secretariat, you certainly will have friction, you have duplication. Nayo kamĩtĩ ya kũramata ũigana na uhonge-inĩ cia mũingĩ onayo nĩ ĩkinyĩtie mendekithia mayo kũrĩ kamĩtĩ ya mwanyere na cirĩra IEBC. Hamwe na mendekithia ma kamĩtĩ ĩyo nĩ gũberegenywo kwa watho gũthaitĩra ũrũgamĩrĩri wa arũme na atumia gĩkĩro-inĩ kĩa mbunge yũkĩte kĩwatho. The people who really worked very hard for parties should be the ones to be nominated. And people who don't want to involve themselves with politics have got no business of wanting to be nominated. Even a disabled person, it has to be a person who has done politics, not just anybody. The problem which we are having is the political parties are refusing to practice in democracy within their own parties. Mũtaratara wa watho wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri ũcio kana two-third gender rule nĩ wahobanirio nĩ gĩikaro kĩa mbunge rĩrĩa wĩrĩga gũtemanio. The commissioners should stay or go, and the same to the secretariat. If such petitions or petition has been received, then the procedure within the constitution be followed to the letter. Considering the enormous responsibility of the commission and the proximity of the election date, full-time commissioners would be appropriate instead of part-time commissioners. Ciikaro icio cia kamĩtĩ ya mwanya no cirathiĩ na mbere wa gatano. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwo nĩ Macharia wa Gacũrũ. Members of the committee, don't go away.